rorete nĩ gũtumũrĩte ciũria cia ũrĩa ngwatanĩro ĩgũikara kũngĩkinya matirĩ na mwĩhoko na ndereba wa mĩario ĩno, ndariri ciothe ikĩonania rũciũ rwa Azimio rũhana maĩ irũtũ-inĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Borithi mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahithũkĩtie njohi ĩtarĩ nginyanĩru na indo ingĩ itakinyanĩirie ikĩro ciothe cirĩ cia makĩria ma ciringi 900,000. Njohi ĩno nĩ ya indo na indo ici ihithũkĩtio kĩganda-inĩ kĩmwe gĩtarĩ na marũa ma gũthondeka njohi na ũthondeki wa indo ici na mĩhũri ya rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA nĩguo gwĩthema kũrĩha magoti. Gĩcigo kĩa Juja gĩkoretwo ndurumeni-inĩ kwa ihinda kuma rĩrĩa mbara ya kũhĩtana na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie yambĩrĩirie, kũrĩa maabitha a borithi makoretwo makĩhithũkia njohi ĩrĩa ĩrathondekerwo iganda-inĩ itarĩ marũa ma ũthondeki na wendia wa njohi. Borithi o rĩngĩ nĩ mahithũkĩtie njohi itarĩ njĩtĩkĩrie na indo ingĩ iria itakinyanĩire ikĩro kĩganda-inĩ kĩmwe kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩruta wĩra ũyũ wa uthondeki wa njohi ici cia makĩria ma shilingi 900,000. Iko mahali iko nyumba ambayo inatengenezwa vinywaji ambazo si halali. Tukatuma research timu yetu na leo officers wangu kama vile mnaona hapa, the Mutamburuko team wakanja hapa na tumeweza kupata hiyo vinywaji. Hamwe na indo iria ihithũkĩtio nĩ ithano, kero na hydrogen peroxide iria irahũthĩka gũthondeka njohi ĩno, na oho mĩhũri ya rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA nĩguo gwĩthema kũrĩha magoti. Tumeweza kupata ile chombo hii mixer zingine ambayo wanachanganya hiyo pombe naye. Tuko na aina ya kero kama vile mnaona hapa, ambayo ni dawa kumwaga choo na zingine kuwa mahali kumwaga kwa shimo ya nyoka mahali nyoka iko. Tuko na ingine inaitwa caramel na pia tumeweza kupata hii ingine mnaona inaitwa hydrogen peroxide. Ũhithũkia wa ũthondeki wa njohi ĩno kinyanĩire thutha wa mũingĩ gũkunyanĩra kĩganda gĩkĩ. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu Paminas Kioi akiuga ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha a borithi harĩ mbara ya kũhĩtana na njohi nĩ iteithĩrĩirie na njĩra nene mĩhang'o-inĩ ĩno. Wao waangalifu, sababu mkiangalia vinywaji sasa kama wameenda kuweka hii sumu, ukiangalia yote hizi vitu wanachanganya nayo yote ni ina sumu, vitu kama kero, vitu kama hiyo hydrogen peroxide na ingine hata uwezi elewa imemixiwa na nini. So wawe waangalifu sana wakati wanunua vinywaji huko nje. Kioi nĩ arutĩte mũkana kũrĩ athondeki a njohi ici cia ibango akiuga maabitha a ũgitĩri matikũhũmũka nginyagia thogora ĩno ethire. So hata wakiamia wapi tuko nao, tutapata habari na tutawakamata. Na pia ni vibaya sana sababu kama wewe unataka utanjirike na kuusia watu sumu. Alex Muriithi, ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Thome Residents Association, augĩte mwene kĩganda gĩkĩ akoretwo gĩkombora nyũmba ĩno ciumia 2 hĩtũku na thutha wa kwambĩrĩria gũikara, aikari marekũĩra harĩ na ũndũ ũrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩrathiaga na mbere nyũmba-inĩ ĩno na marahũra riboti ũndũ ũyũ ũgĩkĩrwo hinya nĩ Kĩnyanjui Njenga. Tũracokeria ngatho mũno thirikari itũ ya Kiambu hamwe na Juja ona area leaders a Shifo nĩ tondũ nĩo mateithĩrĩria nĩgetha njohi ĩno ĩnyitwo. Neno makĩria mũno ti njohi, ũyũ nĩ thumu, tondũ nĩ njohi fake ĩthondeketwo ĩkahananithio na marĩtwa mangĩ na andũ makĩnyua memenyerere mũno tondũ thaingĩ andũ maranyua thumu magĩciria nĩ njohi. We would rather turage employment for the time being but have a very healthy community. Yeah, because basic factors ya mũndũ gũikara nĩ housing, clothing na health. Health is factor number 3. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. Ateithĩrĩria a ũrigitani matanyihĩire 200 arĩa marateithagĩrĩria kana marĩteithagĩrĩria kũnyitithania arwaru na arigitani mũbango-inĩ wa UHC nĩ marĩkĩtie gũtũmwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ meharĩria-inĩ ma kũrugũrio kwa mũbango wa UHC tarĩki 20 mweri ũkĩte. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ateithĩrĩria aya megũkorwo magĩteithĩrĩria arwaru kwamũkĩra motungata na njĩra ya naihenya, ũndũ ũrĩa ministry yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte.
ateithĩrĩria aya a ũgima wa mwĩrĩ megũkorwo makĩhokerwo wĩra wa gũteithĩrĩria mũrwaru gũtaũkĩrwo mũrimũ ũrĩa arĩ naguo, na thutha ũcio makamũnyitithania na mũrigitani ũrĩa ũrĩ na ũũgĩ wa gũtangĩkĩra thĩna ũcio. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, hĩndĩ ya kũrekereria maabitha matanyihĩire 248 icigo-inĩ ciothe cia bũrũri, ũkinyanĩru wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩhũtha kũrũmĩrĩra kuongererwo kwa namba ya atungati a arwaru. These master trainers will actually be the one who will go to the counties. They will train the county management team, the sub-county management team, the in charges of the facility. The country is moving from curative to preventive. And when we talk about preventive, we are talking about reducing the queues also that are in our facilities. Maabitha aya oho nĩ marĩteithagĩrĩria mũrwaru gũtaũkwo gĩkĩro gĩa thibitarĩ o hamwe na motungata marĩa maraheanwo mbere ya ekinyĩtie thibitarĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa kũringana na ministry ũgũkorwo ũkĩnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo thibitarĩ-inĩ nyingĩ cia mũingĩ. And we are glad that the government currently is very focused on making the environment for our community health promoters more conducive by enumerating them, giving them a stipend, by giving them a gadget. They will have a phone that they'll be going to the household to collect data, and they'll also have a community health promoters kit that will enable basic screening. We are working very closely with the Council of Governors, who have been very gracious to provide also a number of officers to also train as master trainers. Uheani wa motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari yeranĩire gũkinyanĩria, ministry ĩkĩranĩra mekũhungura matũũra-inĩ mothe nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyĩra mũkenya wothe. Rĩrĩ mũbango wa UHC wĩrĩgĩrĩirwo kũrugũrio mweri ũkĩte wa 10. WHO has been able to support 90 trainers in this setup, and we look forward to working with the ministry to expand this. Aim to extend the coverage of the community health units to reach the ambitious target of 9,100 units. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno Wambui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ riboti ĩrakĩrehe mwĩhoko wa motungata gũthiĩ na mbere makĩgacĩrithagio ũgima-inĩ wa mwĩrĩ, na rĩu riboti ĩyo nĩ yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo tũkũmenyithie nakuo mathako-inĩ maũndũ makĩhana atĩa. Ndũgathengie mũtambo. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons, na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Finsco Africa tonyitanĩire na National Bank rĩu tũkũreheire Thika Grove Chania Phase 2 gũkũ nĩ gated community. Farade njega, maĩ na thitima ciekuo na rio rĩera kwagĩra. 8th acre nĩ 2.95 million, quarter acre nĩ 5.8 million, half an acre nĩ 10.2 million. Thogora ũyũ ũrengeirwo hua ũngĩringa
kũringithania na thogora ũrĩa ũrendio gũkũ. Umĩte Blue Post bara ya Gatanga ndagĩka 2 wĩ mũkinyu. Thimũ nĩ 0711082307. Thika Groove Chania, where serenity meets luxury. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũndũ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeri. Maithori o hamwe na ihoru ikagomina family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha njeri. Tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Hatakire ũndũ ta nganja rũgambi rũu nĩ rwa kũmenyithia atĩ rĩu tũmwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia mathako namo maikaire atĩa, na tũkwambĩrĩria na ici ciĩgiĩ mahenya, na nĩ atĩ thutha wa kĩmera kĩa mathako ma mahenya gũtirihwo rĩu kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩanĩrĩire kĩrĩ na mũbango kana mĩbango mĩrũmu ya gũtigĩrĩra athaki nĩ megũkorwo na mayũ mbere ya kĩmera kĩerũ kĩambĩrĩirie. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩcigo kĩa Nairobi Barnabas Korir, muoroto wao mũnene nĩ gũkĩria iheo cia ateng'eri anini nĩguo gũtigĩrĩra Kenya ndĩkaga kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ itiganĩte. Between 6 athletes for one other automatic qualifying spot. Athing Mo, Natoya Goyle topping. Surely they've got another gear with their fantastic personal best. Everybody else behind sprinting for that third and final automatic spot. And Laura Hoffman of Switzerland having the race of her season. Mo with a tiny... Na tukimulika riboti ĩngĩ nĩ atĩ mbĩtĩka cia UEFA Champions League iraingĩra ũtukũ wa kerĩ ũmũthĩ thutha wa maũndũ kũnyitana ũtukũ wa ira. Mbĩtĩka-inĩ cia makundi, kocha wa Manchester United Erik ten Hag ũmũthĩ aracemania na Bayern Munich. Ten agĩtetera imwana ciake thengia wa maumĩrĩra moru gũkinyĩria rĩu. Na tukimulika oro riboti ĩngĩ kuruhainie nayo nĩ atĩ ũmũthĩ mbĩtĩka cia Champions League irathakwo ithathatũ wona ciehanda thaa 4 cia ũtukũ kũrĩa Arsenal maranyita ũgeni PSV kwao mũciĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Emirates Stadium. Arsenal thutha wa gũkorwo na kĩmera kĩega kĩhetũku rungu rwa kocha mwerũ kana kocha wao nĩ kĩmwe gĩa kĩrabu iria kana irabu iria ciramũrĩkwo kurehe ushindani munene kĩmera-inĩ gĩkĩ.
nitugwikorwo tukimurika kana tukirumirira na njira ya hakuhi muno tukione ni atia maumirira magukihana. Ni njui maitho muno na ndurumeni cierekeirio hari timu ya Manchester United iria gukorwo igithaka na Bayern utuku wa umuthi. Andu aingi hihi magiciria Manchester yahota gukorwo ringi igika kana ikiguthwo, no ningi reke tuge mubira ni wa ndagika 90 na cia kuongererwo iria cigukiongererwo, na tuge ati timu ya Manchester United onayo no igithiete ihariirie, ti ati maragiikarite thi. Riu hau niho tugwikirira mutamburuko wa mohoro gaturumo na tugakiuga ni ngatho muno ni undu wa kugwitikira gutwarana hamwe na ithue utuku wa umuthi mwiroreri wa Kameme TV. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri tuma na Nyambura wa Moshali muthathauri na njira ya ciiko araria thayu. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Alright, asante sana basi kwa kuweza kunipigia simu, na hakika hapa bishi kwa muda usio mrefu nitaweza basi kuweza kuipokea kwa staro moja maridadi tena zaidi. Lakini ukisikia sijaipokea, jua kwamba na kweti niko kwa kamukutano na kakiisha lazima nitakupigia. Asante sana. Hii ni Skiza Tune namba basi inajulikana kama vile asanti kwa kunipigia simu. Na ukitaka kupokea asanti kwa kunipigia simu kama Skiza Tune yako, unabonyeza star 837 star 511 hash. Unabonyeza star 837 star 511 hash. Ukifanya hivyo utakuwa umepokea asanti kwa kunipigia simu kama Skiza Tune yako. Asante. Aterere andwaitu kuhereria inde muonie kuria ngundu inoreire kunora kondo ti kogene goko mwena wa girigiri norenderio ne carbon horani neo Phineas Properties. Wokomena project prime retwo Giogio Breeze Phase 5 o haha Webridge oigereire farafara ya Eburu 50 by 100 uranegerario na 250,000 na waigerera deposit ya girigana ya 20 ukoimagario na mburi me na wewe urariha ciothe hamwe urenderio 230,000 ukaheo title yaku no koimagario na mburi ngima kwa kwena maĩ na thitima
na nĩ kũndũ secure. Gũkũ no wake kana ũhande ikondo biacara rĩrĩa hatch. Hũra thimũ namba 0709504504 kana ũcere wabici harĩa Thika Road, Kĩhunguro CNM Center, first floor, room number 16. Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16. Alright. Asante sana. Na ikiwa hapa bishi mtazamaji ni kwa star moja maridadi tena zaidi. Bishi tunakuingaria kwenye mwanzo wa sinema huko bishi tukiandamana na introduction kina James Kemaka Felma Nakodust title Aria Horror Cinema Mo Danfada kina Keta Dieki hapa bishi wote wakaweza kuhusika kwenye horror cinema. Walala yaye akina Sebastiana akina Krisa Patrick Simpson wakaweza kumake kwamba na katiba si picha letu limeweza kuandaliwa hivyo. Akina Alex Fensa ala ina maana ni kwenye ruti za introduction ya cinema. James Ikema, Amy Barry, Oliver Ritters akaweza kumake sure kwamba na katiba si picha limeweza kuandaliwa hivyo. Matthew Stadius, Phil Davis na Jimmy Winston wote yani waka make sure kwamba na kati picha limeandaliwa hivyo. Na bini wishi mtazamaji, basi ni kwenye mwanzo wa sinema tukiandamana na introduction. Anna Papa Ultimate Natasha Wilkinson, akina Compton Losa, James Button Still, akina Matthew Bradley, Ronald Bradley,